Kwimwe mbere ya mururungano wa kuririkana muthi uria Kenya yegwatĩire wiathi wa ciama nyingĩ cia kiũteti kuma wathani wa kĩama kĩmwe. Ũrugarĩ wa kiũteti na wagagu uria umanĩte na mururungano uria ũharĩirio gũkahanĩka mũthenya wa rũciũ nĩ igũmĩire bũrũri. Gũkũ atongoria a thirikari na mũng'ethanĩro, ikundi cia kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ hamwe na ingĩ iheanĩte mĩrũgamo yao ngũrani ĩgiĩ mũthenya ũyũ. Gikundi kia ambunge kaunti-ini ya Nairobi nĩ mathingatĩte mbeũ njĩthĩ kwaga gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ atongoria gũgathararia kana gũthũkangia indo hĩndĩ ya mũrũrũngano ũyũ. Makĩria arĩa wĩra wao ũkoretwo arĩ kũhũra thirikari igũrũ rĩa kũhũra ũteti wa gũcogera ngũĩ na rũmena gatagatĩ ka mũingĩ wa bũrũri. If your politics depends on dividing Kenyans, you have already failed. If your strategy is to ignite tribal hate, you have no place in leadership. That guy who is sending you out there will not show up, or maybe will just come to a funeral, maybe when you've met your death on the roads. Wale wanaandamana waandamane, lakini waandamane kwa njia ya amani. Sisi kama viongozi tumekuwa tunahubiri amani na tuendelea kuhubiri amani. Makĩaria hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro a mbunge aya arĩa maugĩte mĩrũrũngano ĩno ĩrĩa yambĩrĩirio nĩ mbeũ njĩthĩ ya rika rĩa Gen Z yarĩ ya thayũ na yathing'agĩrĩria gũkorwo na ũigĩrĩrĩki thirikari-inĩ ũndũ ũmwe na ũtongoria mwega wa bũrũri. No ĩndĩ ĩgarũrũkĩte na gũtuĩka ya kũgũmagĩrwo nĩ ngũĩ iria ikoretwo igĩtabanio nĩ ikundi cia nyanake iria ikoragwo itũmĩtwo nĩ atongoria amwe ya mũng'ethanĩro. Politicians are infiltrating what was your movement last year. It no longer has a Gen Z face. It no longer has a youth face of this country. It is a competition that has all the political connotation in it. So I want to ask you, and especially the youth in Nairobi, do not be used politically. Demonstrations that begin with expression of governance have quickly been infiltrated by both manipulative political actors and criminals. What should have been peaceful expressions of concern have been turned into violent confrontations. Igũrũ rĩu ambunge aya nĩ marutĩire mũkana atongoria arĩa makuruhanĩtie na gũkorwo makĩrũgamĩrĩra ũtabania wa mĩrũrũngano ĩno. Ũndũ ũmwe na gũkorwo makĩhunjia ũteti wa gũcogera ngũĩ na ngayũkano gatagatĩ ka mũingĩ wa bũrũri makĩhĩta nĩ mekũng'ethanĩrwo nao kĩwatho. Tuweze kuweka maoni ya kila mtu kwa upamoja ili tuweze kupata mwelekeo wa nchi yetu, hatuna nchi nyingine. Maya nĩ ũrĩrĩ gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ makumithĩtie kuongerereka gwa ciĩko cia ũnyitani mĩgwate bũrũri-inĩ ona thengia wa kĩĩranĩro kĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto gĩa kũnyihia ciĩko ici. And we also want to ask the Kenya Police Service to remain professional in their service and to make sure that they guard public and private property. Muthi wa SabaSaba nĩ mũthenya wa gũtũũra ũririkanagwo na njĩra nene kumana na wĩrutĩri wa njamba iria ciarĩ kuo matukũ-inĩ macio ta Kenneth Matiba, Raila Odinga na Charles Rubia hamwe na angĩ arĩa mahũranĩire ũteti wa ciama nyingĩ gũkũ amwe matigirwo makuĩte na angĩ magĩtigwo na nguraro. Wakiri Gĩtobui Manyara orĩtie mbeũ njĩthĩ kwaga kũiga ngo ciao makũmbĩ-inĩ na mekĩrĩre kĩo mũno kũhũranĩra ihoto ciao nĩ amu nĩo marĩ kĩharo. Gũkũ angĩ morĩtie mbeũ njĩthĩ kũhĩmbĩria mĩario handũ-inĩ ha mĩrũrũngano. Talk about our youth being, or Gen Z generation being leaderless, tribeless, not realizing that is precisely their strength. You can imagine if there was a leadership identifiable where they would be now, given the levels of intimidation. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.